Ũyũ nĩ mweri wa gatatũ rĩu kuma mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHIF warugũrio gũkũ bũrũri-inĩ, na kũringana na riboti ya rũhonge rwa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩa marĩ icagi-inĩ ona mataũni-inĩ, gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa Akenya no matũngĩtio moritũ ma kũingĩra mũtambo-inĩ ũyũ. 52 harĩ igana maugĩte mageretie no mĩtambo ĩkagwa, angĩ 56 harĩ igana magĩteta nĩ gwĩkururia kwa namba ĩrĩa mabataire gũtũmĩrwo ya OTP ya kũmahotithia kũingĩra. Riboti ĩno no yonanĩtie namba ya arĩa mataiganĩire na mũbango wa SHA ĩrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana. Thibitarĩ iria itaretĩkĩra kũrigita arwaru a kũinũka ikĩrũgamĩra 47 harĩ igana, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ kumana na mateta megiĩ mathirĩ ma nahau kabere marĩa matarĩhĩtwo rungu rwa mũtaratara wa NHIF. Mweri-inĩ ũcio ũrahĩtũkire, gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana kĩa arwaru merĩhĩire ũrigitani na mbeca kuma mĩhuko-inĩ yao, na harĩ aya 48 harĩ igana nĩ arĩa mateyandĩkithĩtie kana kwandĩkithia arĩa mamarorete igũrũ. Oho riboti ĩno no yonanĩtie bata wa kwagĩrithia rũhonge rwa ũkinyanĩria wa SHA thutha wa gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana kĩa Akenya kuga marĩ na thĩna wa kũmakinyĩra, na harĩ aya gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ igana makiuga thimũ ciao itioirwo. Riboti ĩno rĩu yendekithĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra nĩ yahĩtana na mathĩna megiĩ mũtaratara ũyũ o ũrĩa mareyumĩria nĩguo gũtigĩrĩra Akenya matinagiĩka magĩetha ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.